kurumirira gwikirwo gaturumo kwa ihinda iraihu ria uteti na ndũgamano cia kiũteti bũrũri-inĩ muno thutha wa nyitanĩri gatagatĩ ka President Kenyatta na mũng'ethanĩri wake Raila Odinga. Mwĩhoko wa atĩ ũthii wa na mbere na mũtũrĩre mwega kũrĩ Akenya nĩ ũkuoya gĩtĩ kĩa mbere mĩhang'o-inĩ ya oro mũthenya bũrũri-inĩ. Nĩ ũndũ ũrĩa President Kenyatta marĩ na mũnini wake mathiĩte na mbere kũhinyĩrĩria, no ndereti ĩgiĩ gĩthurano kĩa mwaka wa 2022 ironeka gwĩkĩrĩrwo gũkũ ateti magĩthiĩ na mbere na gwĩbanga. William Ruto ũrĩa ũrongoreirie kuoya matamu ma wathani wa bũrũri wona President Kenyatta arĩkia ihinda rĩake, akĩoneka gwĩka ũndũ wothe nĩguo gũtigĩrĩra mĩbango yake ya 2022 ndĩna tharara. Ũngĩrora nĩ akinyanĩirie ikĩro cia gũkorwo arĩ president na commander in chief of the defense forces. Koguo ithuna tũtikũbatara kwĩrwo nĩ mũndũ ũngĩ wa kũndũ kũngĩ, tũtikũbatara kwĩrwo nĩ mũndũ wa kabira ĩngĩ uria gũgekwo 2022 tondũ nĩ tũĩ maũndũ marĩa tũbataire gũkorwo tũgĩka. Gwĩcira nĩ ihinda rĩa deputy president gũtuga Central Region na njĩra nene, nayo nĩgetha agĩe na mahinda ma gũkorwo atĩ ndĩreciria ũhoro wa mũndũ ũngĩ nĩ rona hau nĩho njĩra yao, tondũ thĩinĩ wa siasa it is scratch my back, I scratch your back. Ihinda-inĩ rĩa mĩeri ĩna mĩhĩtũku, Ruto nĩ acemanĩtie na atongoria kuma kaunti cia gatagatĩ wa bũrũri, gĩcũa-inĩ ũndũ ũmwe na Western wabici-inĩ yake ya Karen. Mĩcemanio ĩrĩa ĩroneka arĩ kũgeria kũgucĩrĩria atongoria kuma mĩahũ yothe. Thengia wa mĩcemanio ĩno, Ruto akoretwo mũhari wa mbere kũrugũria mĩtaratara ya mabirioni ma mbeca kaunti-inĩ itiganĩte, ũndũ ũrĩa aingĩ mataũkĩtwo ta njĩra ĩmwe ya kwĩyendia kũrĩ mũingĩ. Deputy President agĩũka rĩu ndaroka atĩ nĩ ũndũ wa 2022. Ona 2022 ndĩkĩrĩ kũraihu mũno. We ona no ũririkana irio iria ũrarĩte iyo. Angĩkorwo na ndũngĩririkana irio ũrarĩte iyo rĩ, no mĩaka 4 na nuthu. Koguo nyende njuge maũndũ marĩa marekwo rĩu, kĩrĩa andũ mangĩririkana mũno nĩ ũthii wa na mbere, no ti ciugo cia kuga atĩ nĩ ndĩrenda kũrũgama 2022. Icio ticio igateithĩrĩria. Ithuĩ twambe tũnyite president kahinda gaka mbaru mena deputy ta mũnini wake, twambe mĩaka ĩno 4 mĩtigaru tũtwarithie wĩra. Ningĩ nayo 2022 ya Kenya rĩ, kana tuge hihi mwaka ta ũmwe tigarĩte rĩ, twambie siasa. Kiumia-inĩ gĩkĩ kura ya maoni ya Ipsos ĩronanirie Ruto nĩwe gĩthurwo ta president korwo gĩthurano gĩatabanio ũmũthĩ, ũndũ ũrĩa ũkĩte thutha wa gĩcunjĩ kĩa ambunge kuma mwena wa NASA kwĩranĩra gũkamũnyita mbaru gĩthurano-inĩ kĩa mwaka wa 2022. We cannot stop the idea which time has come. 2022, God willing, is William Ruto. Ũrũmwe gatagatĩ ga President Kenyatta na Raila Odinga naguo ndwagĩte kũingĩrio ndereti-inĩ ĩno, amwe thĩinĩ wa Jubilee makĩonania guoya wao kumana na ũhiki ũyũ mwerũ. Lakini sisi hapana amini former prime minister. Saa ile mkienda pahali uambiwe muombe, usikubali kufunga macho. Ukae ukiwa macho throughout. Raila tũtingĩmũhingira kĩoneki gĩake gĩa 2022 na nĩ agĩrĩire kwĩbanga tondũ nake nĩ mwana siasa. No akĩbanga nĩ ithuĩ twĩbange ũndũ tũtangĩiywo maiyo, tondũ ndwagĩrĩire gũtuĩka atĩ wakaribisha mũgeni oka atuĩka nĩwe wa kumĩria. Ithuĩ araũkire aratũkora nyũmba na aratũkora twĩbangĩte ũrĩa tũikaraga. Kũikaine no ikaraga bedroom ĩno na ĩno ĩngĩ. Ithuĩ nĩ tũgũka tũmũtwarĩte harĩa agũikara. As long as nĩ araikara akĩmenyaga atĩ presidential candidate nĩ William Ruto. Gũkũ kũngĩ rĩ nĩ tũkebanga. Legacy ya President Uhuru Kenyatta na gũtuĩka atĩ deputy president nĩ agatuĩka president mwaka wa 2022, maũndũ maya nĩ kĩndũ kĩmwe ndũngĩhota kũmwatigithũkania. Ngĩribotera Kameme TV, njĩtagwo Mwaura wa Gunya.